Thengio muno makiria riri ni ikereka ringi riega turagicemania na atongoria kuma kuria thini wa kaunti ya Kiambu niguo tukorwo tukimenya hihi kuria kaunti ya Kiambu maundu maragithie na mbere na njira ihana atia na ndirikona mheshimiwa kuma kuria Kiambu ni akirikia gukorwo akiingira na wega tukorwo tukimenyana nake niguo tukorwo tugithie na mbere mheshimiwa wana teke tutani oguo andu matiageithania muno ni undu wa king'uki kia homa ya corona nire kurakirikana riu gwa kahinda gaka ni giukite na hinya muingi muno makiria na uguo twagithie na mbere ukimera muingi uthio na mbere na gukihingia mawatho kurumirira mawatho ma kwigitira na homa ino niguo muturire wao ukorwo ugithie na mbere na njira yagirire reke tukumenye niguo tukorwo tugithie na mbere. Thengio muno kwa maritwa ni Kimani wa Wanjiko niguo MCA wa wodi etagwo Kino iria i thiini wa kaunti ya Kiambu na ndina kiha kinene muno niguo ni amu muthenya wa ira ni turatigirwo na nie ndiratigirwo ni murata wakwa niguo na ni mundu turutithanĩtie nake wira muheshimiwa wa Muguga niguo uria uretagwo Eliud Ngigĩ kana Thithia niguo na ndamenya wega muno ati ni king'uki giki kira mukuire niguo ngaigua ndina ihoru inene muno na koguo no wega guthi na mbere gutitirithia na ngwiciria kio turakira mwiroreri akorwo akigitira tondu ni iguthari nene muno makiria kuri muingi wa kaunti ya Kiambu ni undu wa witigwo ni mheshimiwa Thithia ngwiciria ona ni akiri murata wakwa muno makiria na turakiaragia nake mahinda kwa mahinda ani ukiririkana ona etwo na gitungana handu hatiganite na mheshimiwa mundu gwitwo Thithia koguo ni murata witu muno makiria koguo kuri family ana arata na atongoria kuma kure thini wa kaunti ya Kiambu twakihoka Ngai no eguthi na mbere na kumuririkana na muonekanire riu mheshimiwa kure Kino ngwiciria maundu no mega na no mwagithi na mbere na njira iria yagirire na gukihoka muingi waku no rakiruta wira no ragithi na mbere na kwigitira no turaruta wira na muno makiria kumera niguo matige kuerera uhoro wa murimu na itheru tondu ona twagia kabarari na twake masukuru na sikaga andu a guthoma ri ni wira wa tuhu na koguo no turia andu aitu tafadhali murimu uyu wikuo na murimu uyu ndura tofautisha to ne mahena andu makoretwo makiuga murimu nduri kuo na riu wehana ta mutongoria nikio gitumi ria koruo ngigwita thini wa gikaro giki niguo ukire mwiroreri nema murimu wikuo na murimu wikuo andu aitu na riri ti hinda ria kuerera uhoro uyu na itheru tondu uroraga muthini na gitonga andu agima na ciana na murimu uyu nduratofautisha na no twende kumenyithia andu aitu thaisi Kiambu niguo gutire na mariri especially ma ICU ukiwa gutina mariri ni kumaanisha ni kuihuru kana kurathia atia ni kuihuru tariu KU kuria muheshimiwa witu arari KU kuo kwenyewe ICU ni urakora mariri ni maihuru Nairobi ICU beds ya Nairobi Hospital Aga Khan Kenyatta ni kuihuru na hihi ogoro wi hau mwiroreri na no rio no ura uyu na ngaja ohoro uyu rucio ingira matatu witware Kenyatta kana witware thibitari iria ingi ciekuo uthi wirorere na maitho maku wone witikie uria kuri na andu wona mono guo ni mukwerera uhoro uyu na hinya tondu na tanie ndaruta tu mask thaisi tondu na 1 meter distance na niguo hote kwaria wega no mask iratinda mwiri-ini na no wega tukire mwiroreri akorwo agikira mask hindi ciothe na kuga ati ringi nira muthumbura gwithamba moko turia hau kabere turakiri uhoro igi gwithamba na sanitizer kiruta kiu uguo ri mundu ni athi na mbere na gwika maundu macio mothe niguo tondu toria president witu igaga security yanjagia nawe niguo no gima wa mwiri ukwanjia nawe we mwenyewe wambe wigite tiga kuga ni ukanywa dawa amba wigitire tondu ni kavona kwaga kunywa dawa wigitirite kurwara tondu twina bata wa kuona rucio ni uhoro wa ma riu ri tukiarire maundu megie mheshimiwa Thithia arakiri
murata waku wa gikiro kinene muno makiria na thiku ici cia muthia niguo oke akorwo akihuruka gwiciria maundu macio mothe no akorwo gifuatirira ni murakiri hamwe nake maundu matiganite hihi ni maundu mariku maya urakorwo ukionera muno makiria riria mwakiri nake na hamwe na maundu mangi megi utongoria ri no ukorwo gitutariria maundu maria aragikoretwo anyitirire thiini wa bunge ya kaunti ya Kiambu. Thengio muno John Mo muheshimiwa Thithia arari murata wakwa wa hakuhi na wa mbere no nyende kwamba kwira family ya muheshimiwa Thithia na andu othe a Muguga aria mathurire Thithia tuike MCA wao na MCA othe ya Kiambu na governor witu Dr. Nyoro de othe de mahoere Ngai atumiririe ithuothe tondu ni turatigirwo ni murata na mutongoria njamba ni wega nyambe ngwete ati Thithia arari mutongoria wa mwanya muno tondu arari mundu urari no samba munene arari mundu wendete andu ake a Muguga ni arendete family yake muno hindi ciothe Thithia ngiretirwo ni mutumia wake kaba be meja wa bunge athio ethimu ya mutumia ni aratuonetie gutia nginya family citu na andu aitu koguo mheshimiwa Thithia arari very unique na reke ngwire John Mo na no nyende muthie murore uhoro uyu kana ni wama ongoro kwi muheshimiwa waruta wira muno thini wa bunge ya kaunti niguo ni arutite wira nginya kungira nie tondu bara iria akite mheshimiwa Thithia ni akite bara nyingi muno Muguga kurari gicagi kundu kurari na bara njuru muno ku thiini akahingura bara ngina kuria Njowe-ini andu a Muguga ni Njowe no moige uhoro uyu ni wama bara igekirwo ciarami agekira matawa arari mundu urari na kio kinene muno na oho mheshimiwa Thithia ni ateithirie muno ona gukura Kiambu kuma kwi utongoria uria wariho wa ungumania ni ukuririkana bara iria ruire na niwe watongoragia grupu iria nie ndari umwe wao aria metagwo the 10 no twaiko turi 13 he nominated MC atatu tutakigwetaga muno no maikoragwo hau thiini na mheshimiwa niwe wari chairman witu na nikio rona nginya muthiu turatuye tumuitaga chairman na ni aruire bara nene koguo nie ni ndiraigua ndi na ihoru ni kuona ni twarus mutongoria mwega no rari na future nene no ningere otoguo waiga ndirari nake last week ni twari hamwe nake na twi hamwe nake ni twaririe maundu maingi muno na mamwe ma maundu maria agwetaga ni anjiraga atiriri hena bata twicirie horo wa rucio na hena bata wa andu guikaraga magibangaga nginya ni undu wa rucio no ndungi wa keri ni aragwetaga na agatitirithia muno ati hena bata muno makiria twiyuria atiriri kwetha tugukorwo siasa-ini kana tugukorwo siasa-ini ri muturire witu guthi na mbere atia twikigia ihinda riega muno ria kwaria hamwe nake na ninguririkana ninge ona mheshimiwa tukiaragia nake ni aigaga atiriri ongohe undu wi bata muno ni kwaragia ma waragie ma no rugamage na kihoto tondu ma ndigubatara umirwirire ma niyo irwagirira koguo ni mheshimiwa tukukorwo tukimiss muno na bunge ya Kiambu ni gukorwo kimumiss tondu aramuririkana muno kumuririkana mundu ari chupavu ni nguririkana mundu arwagira Kiambu wega muno no ningere agikorwo ni arikia wira wake ni wega twitikire na ithwe turute witu turikie wira witu na ithwe na turirikane ati thino tutire guku tuture twi guku kwa ihinda inini ugo nawe John Mo riria wi guku studio no ya Mzalendo ni urute wira na kio ukimenyaga ati o ithuothe twina a specific time na time iyo yathira ri tugithie bururi ucio ungi hatiri undu ungi riu gukimenya ni uhoro wa ma bunge ya kaunti ya Kiambu ina iringa rinene muno makiria gwa kahinda gaka hihi ni maundu mariko ri murabanga muno makiria tukimenya na tukorwo kirira mwiroreria atiriri hihi mathiko ni mari na mubangite maundu mariko mahana kana maundu mariko mubangite thini wa family yake thengio muno nima kuma muheshimiwa tumenye uhoro uyu muthenya wa ira speaker witu na ntukumucokeri ngatho ni arahingirie uhoro wa cikaro cia physical meetings ogo cikaro gwa kahinda gaka mutirathi cikaro turahuthira mitambo kaingira computer-ini mitambo ya kiriu riu niguo tugwika uhoro wa bunge niguo kugiririria ona
mũrimũ ũyũ gũtamba na njĩra nene na oho nĩ tũbangĩte tondũ president witũ nĩ arakiugire rĩrĩa ararĩirie bũrũri na aroiga mũndũ ekũhurũka ndakakĩragie mathaa 72 atathikĩtwo koguo nĩ tũraharakisha mũno mĩbango na actually thutha wa gũikara thĩ nginya na family nĩ tũrarĩkanĩire tũgũkorwo tũkĩhurũkia mwĩrĩ wa mũheshimiwa Thithia mweri wa on Friday no Friday wa tano gaka na nĩ kũrĩa Mũgũga thĩinĩ wa wodi ĩrĩa aratungataga koguo na nĩtũgũkĩũria andũ mathiĩ na mbere kũhoera family ĩno na gũtũhoera na ithuĩ tondũ nĩ iringa inene kũna. Rĩu ũngĩra atĩa atongoria arĩa mũkĩrutithanagia wĩra nao kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu? Nĩ wega mũno ũgũkorwo ũkĩmarĩria ndũngĩaka ũndũ ũngĩkorwo ũkĩmera. Nĩma. Thengiũ mũno John Mo. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo tũrathiĩte ũhoro wa kĩwĩra. Twaririe mũno na mheshimiwa Thithia. Na he maũndũ aratĩtĩrithagia na nĩ arerire ona waheshimiwa arĩa angĩ. Atĩ rĩu ihinda rĩrĩa twĩnarĩo nĩ ihinda rĩa kũrutĩra andũ aitũ wĩra. Tirĩ bata wa mbara citegũtũteithia. Twarũire mbara nene na tũgĩkinya harĩa tũkinyĩte. Tunyitane na gavana witũ MC othe tunyitane mwaka ũyũ ũmwe na nuthu mũtigaru turute mawĩra marĩa matigarĩte tondũ andũ a Kiambu kĩndũ kĩrĩa mena bata nakĩo mũno nĩ kuona mawĩra me marute farasi njake thibitarĩ cina ndawa citũ kuhakikisha maũndũ mothe nĩ marathi wega ũrĩa magĩrĩire. Koguo no njĩre waheshimiwa arĩa meho tuthi na mbere kwĩgitĩra mũno nĩ tutige kũhũthia ona rĩrĩa tũkumagara nĩ tunyihie mũno kumagara na gũthiĩ cikaro-inĩ iria cina andũ aingĩ na gũthiĩ ũtegitĩrĩte ũtekĩrĩte nginya mask tondũ hena bata na rĩrĩa ana mheshimiwa ararĩ thibitarĩ-inĩ nĩ aroigire na aroiga wega mũno tondũ test nĩ oima na nĩ onania ndĩ na covid nĩ wega mũno waheshimiwa inyuothe ona inyuĩ mwĩgitĩre na mwĩgitĩre nginya mũgitĩre mĩciĩ yanyu. Koguo ũhoro ũyũ nĩ wa mawĩho na please rekei tuoye ũhoro ũyũ very serious twĩgitĩre tondũ hena bata wa rũciũ. Aranĩria na mũingĩ wa kaunti ya Kiambu na mũno makĩria mũingĩ kuma kũrĩa thĩinĩ wa wodi yaku ya Kĩno. Thengiũ mũno aikari a Kĩno nĩ nguoya mweke ũyũ kũmũcokeria ngatho nĩ kũhe wĩra wa kũthiĩ kũmũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Nĩtũrutĩte mawĩra maingĩ kũringana na ũrĩa twaririe na inyuĩ mwaka wa 2017. He maũndũ twaugire tũgwĩka no already nĩ twĩkĩte. Farasi ya rami twĩkĩrĩte street lights, twĩkĩrĩte sewer line, tũthondekete polytechnic ĩgakorwo ĩgĩtongoria kaunti ng'ima, tũthondekete ona barabara iria itarĩ thondeke na tũgeka maũndũ maingĩ. No rĩrĩ kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ no ndĩmũrie hena bata ona tiga mawĩra mau tũrutĩte ta mĩoyo yanyu rekei twambe twĩgite. Nĩ ihoru mũno kuona andũ matirekĩra mask nginya thaa ici tũkĩragwo kwĩna this third wave. Third wave ĩno nĩ yama ĩkĩrai mask tondũ ona 2022 wahota kwaga gũkamĩona waga kwĩgitĩra thaa ici. Na aikari othe a Kiambu nĩ ngũmũria na gĩtĩo kĩnene mũno rekei tũrũmĩrĩre ũrĩa tũrerwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ atĩ twĩkĩre mask tũgethamba moko o maita maingĩ na tũga keep social distance tondũ covid-19 ĩkuo na nĩ kĩng'ũki kĩraũraga andũ mũno na namba nene mũno. Koguo nĩkei twĩgitĩre nĩguo ona rũciũ rwitũ tũkaruona. Ndakena mũno makĩria mheshimiwa nĩ ũndũ wa gwĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ wagĩcoka kũrĩa mwena wa Kĩno magĩithie mũno makĩria no makĩmere magĩthie na mbere na gũkĩrorera Mzalendo TV. No kĩgeithie nginya wacona mũno marĩ okuo wacona nĩguo rĩu mena gĩkeno tondũ nĩ merekeire kũheo ibandĩ rĩu icarĩtarĩ haraihu na nĩguo kĩoneki kĩao na ihoya rĩao rĩhinge. Gwĩciria nĩ wagĩkorwo ũgĩka ũndũ wa bata mũno makĩria nginya ũgĩtwa mũtongoria wa bũrũri akĩmetĩkĩra mahana ta aikari a gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa bata mũno makĩria na ngakena mũno. Koguo wacoka magĩithie mũno makĩria no kĩmere magĩikare oro mũtambo-inĩ. Thank you. Mwĩhoreri reke twambe tũthiĩ break tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere.